mbica ya kĩeha kĩgirĩko na maithori gũkũ bamĩrĩ ya arĩa moritwo nĩ endwa ao magĩcakaya itu rĩrĩ rĩa kĩeha rĩkĩgũmĩra mwena wa mathio ya kaunti ya Murang'a gũkũ John Gĩtaũ ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa moritwo nĩ mũrũ wa nyina akĩerethera ũrĩa mwĩkũĩrwo eriga kũrekio kuma njera mĩaka 2 mĩhĩtũku thutha wake kũraga andũ angĩ 2 gũkũ akĩgathĩkwo kĩoho kĩa makĩria ma mĩaka 7 na rĩu akĩenda thirikari na rũhonge rwa ũgitĩri kuingiririra na kumagitira. Mtu alikuwa ametenda kitendo kingine na akaua watu wengine wawili na akaenda jela. Na hakuwa amekaa sana hapa, tangu atoke jela amekaa tu miaka 2 na tulikuwa tumeona kama amechange. Tunahofia maisha yetu hata sisi. Tunaomba serikali kuja haraka ituondolee huyu mtu hapa. Mushine gwa Stanley Kamau kĩeha nĩkĩo kĩratarĩria makĩria gũkũ nyina wa Lilian Muthoni agĩcakaya na gũkũmithia mwĩkũĩrwo wa ngero ĩno ithe wa Kamau Irũngũ agĩtarĩria ũrĩa maũndũ marahanĩkire aihũirwo nĩ maithori agĩtarĩria ũrĩa mũtwe wa mũrũwa ũrarengirwo ta wa nyamũ na gũtunyũkithio muoyo wake. Amekatwa vile uwezi kujua ni nani. Kichwa yote na hapa unaona kichwa huko. Mushini na kwa Bernard mũrũ wa nyina na Stephen Maina aratariria ũrĩa aci ao meriga kũhurũka rĩu mwĩhoko wa wothe mũnene ũrarĩ kuma kũrĩ mũrũ wa nyina gũkũ mũtumia wake agĩtarĩria kĩeha kĩrĩa atigĩtwo nakĩo ta mũtumia wa ndigwa bũrũri-inĩ. Oho makĩenda rũhonge rwa thirikari na rwa ũthuthuria kũingĩra na kũnyita mwĩkũĩrwo na kũmũgũthĩka kĩoho kĩa maisha. Huzuni mwingi vile huyu ndugu yangu ndiye tulikuwa tunasaidiana kimawazo na mambo ya kupelekana na familia zetu. Sasa ameenda na ningeomba serikali ifanye juu chini huyu mtu angalau aondolewe. Ngĩribotera Mũthingi TV Getwa wa Irimũ wa Kimani.